Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati hothe mwetwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe mutumaje taga Jenga buyo muthenya ni juga ni thayo rekei tuwige thayo ria thayo ma Jabaira. Good morning uri ho ndiho wega muno ni ugeithitio muno ni mundu gwitwo Mheshimiwa Kabogo. Try na ke ajago ithie muno na muthuri ungi gwitwo Edin Disho. No Edin Disho ni mundu wa IT. Na mtho araja hena undu munene muno maroka naguo wa gukorwo makionia yuthi ati horo to kuruma na thimu-ini already maundu mothe me thimu-ini akauga no akijade kugeithie ndageithika muno na ajane akene muno ni wega kumuhost ona twina cira tubati tumwite uringi gwiciria ni gukorwo kire ku hindi iyo ere mbeu njithi uria mbeu njithi iri ngi uria reka so ndakwirire the centers icikuo anake ni mathondeka milioni 10 jenga na matia na tina sare mawira maguku call centers, you know, na no mara understand. Tau no ni uhoro wigie ChatGPT. Ni idwe gwiciria. Ni idwe na bem with 42.1%. Yes. No rukuria ni atiriri ona even ka ni ginya uhoro wigie TikTok na nyamu icio ciothe ngenda ciothe ri gains. Ni ithu turahuthira. Gains. What are the gains? Toto ginya bera Dubai. No gains ire hari umithio ni turona kala kage no onire uria Jenga turekanire na thirikari ya ikioda koro ndauga tuheo gatheti nukuririkana hindi imwe turokeire thirikari ya na president wa Tanzania Samia Suluhu. So now orore thimu yako maundu maria ekite no onire arauga gutiri Mukenya ungishughulisha na maundu nginya ma saloon ati no koriro thiini wa mukawa maundu megie mining no kirikane akenya nio me na kuria mamitaga migodi akenya nio mena migodi iria mingi minene muno. Haya uhoro wa kindu gigwitwo urimi arauga ndungishughulisha we Mukenya ndungishughulisha na urimi handu hau no haracokire kundigithia muno tondu uririkane umwe waria me mugunda munene muno Tanzania mugunda wa palm trees uria ugethaga palm oil area nene nyingi muno ni Mukenya Muikuyu in fact na Gikuyu kingi muno giku ona itunguru imwe ona guku cire turiyaga no ngirora ri to ndakwandiki ndagutumira hau ri niguo andu matige gwiciria tari ndiro ri ni Minister for Trade and Trade no Minister for Industry and Trade na business activities prohibited for non-citizens. There are 15 number 1 maya ni mamuri 25 July 2025 ukishirora ni guciona cici yothe hau ona ndaikiria mase haha riure maundu ma para twikatirire Jenga mekuhura andu 40,000 nginya 50,000 akenya na ni ndagutumira ukishirora ri the itemized saloon businesses, home office, environmental cleanliness, small scale mining, tour guiding within the country, establishment and operation of radio and TV station, operation of museum, kana tuamtoto curio, clearing and forwarding services, on farm crop purchasing operations, ownership ya kana operation ya gambling machines or devices except within casino premises. Ownership ya na operation ya micro and small industries
there are 15 neno ege repair of mobile phones and electronic devices no goyoragia tiriri ginya tumaira tutu tunini okame ehereirie a Kenya okay na riri nona mobile money transfers na keke M-Pesa ndungikona M-Pesa kou we mu Kenya ona kana agency maundu macio mothe businesses of sale of goods on wholesale and retail basis. Now think about it, excluding supermarkets, wholesale centers for local producers. Wow. Macho na maundu 15 na kurikana tukiuga atiriri Njenga guthukania gatakati ona inyu andu no mone mwago guthukania ng'enda-ini no riu no ona riu turoiga atia ici ni items thirikari yandika kuma kuri minister aretwo Sulemani Said Jafo but nake ndareyuria maundu maria mangi egukorwo agikira a Tanzania ao guku uririkane a Tanzania ao nio maracoka kurehe irio guku itunguru mboco bebe nindi muthuri murata wakwa muno etagwo Nthiga Nthiga nwe distributor munene wa njohi cigwitwo wa Windhoek asireha kumana na kou nyamu cigwitwo Red Bull ciuka kuma Tanzania so ageciria ni ahingira andu mwena umwe unfortunately nyingi mwena uyu ungi nake ni ahingira maundu maingi muno cause trading ucoke ririkane andu acio madipendaga muno na ngoko citu jui ciuma guku Carlo ore ni cio pita ko cino hende ya Magufuli cio ciatine cineto hende ya Magufuli ko ukoraga turiona ona ng'ombe cia hurio bonanda ng'ombe nacio ikiendio you know when it comes to kindu gigwitwo horo wa tourism naguo uririkane Kenya tuhakanite nao ndungihota kumenya Maathai tigo igwire githweri kiao ndungihota kumenya Maathai ma Tanzania na ma Kenya tondu ni andu amwe haya ucoke uririkane mundu wothe urathie Tanzania tourist abakulandu guku Kenya niguo acoke oyo na ngari cio atwarwo agere irio haha na manga koguo ndigwiciria nao ni mararora makona nayo Kenya egeciria gweka kiundu you know onio meotigwo me actually bigger losers ni haro itari njega no na mambiririe riri tondo nere minister wao merekire githurano minister wao wa ngirigaca ne dijamuri kana no ni magenda muno siasa icio cia Tanzania minister wao ni arivokire indo kugerio bururi wao makeba kuga matigocoka kwamba kugura mbembe kuma Malawi makieheria nginya agani horo igi matumbi makieheria horo igi matunda makiuga na magekira kuota gukurikana muthenya wa ira tukiaria haha ri horo igi kuota twatwarago horo igi ne PS horo igi kuota ati no urehe no gure 30% utanahe 70% ni marehete riu mawatho mangi maindo kuma na nja makiuga ni go protect thoko yao to mugaga atiriri gutire ndi kungituika na tigo guo makigiria ona arimi ao kwendia you know traders yao kwendia bebe na nja ikano kwendia na nja na makigiria kugura kuma na nja na makigiria ona indo imwe kugeragira kwao akonta bebe cia transit indo ici kuma Malawi na kuria kungi ndikwa twikana intention yao ya go protect domestic market yao kuciano policies yao wakonta cia ina gucenta mariti na nyamu no twetaga bilateral agreements ri makabuni maingi Njenga ni marehire indo ciao Tanzania ati no ume haha uthi ugure kindu Tanzania o ri ungiuma haha ugure kindu China hena gatura menako wato mwenda kamukujia kana economic zone kana EPZ ni mathondekire
makira makambuni macio makarehe indo ciao ndu makagura kumako mano na njira cia gucia kwina muthenya turigetha andu amohegirire maundu macio ma bururi ucio kumenya hihi nao ni atia mareka no ela tusalie muthuri wetwo Professor Kagwanja Professor Kagwanja no tumwe ni hogireire muno maundu ma diplomacy okay atwire bara ici gukora igitwarana atia na Kenya no ega ona ya mwirori witu korwo ugiciri ukirora no githikiriria tondu haha ni haria riu PS aratwiraga ira no nginagia tuingire migunda na tusarie na turime irio cia kuhunia bururi we wothe na mbunge itu naona maraugire ati kugie na retaliatory measures. Yes, definitely. Ogora gathitio yo ne gugwitageria no urore retaliatory ati measures hari maundu macio Tanzania yekare hihi na ithu tubatie gwika ino ketutome kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 13 Akorintho wa mbere 13 rauga ni uhoro wa ati maundu ma matatu ni megutura wetekio kiregerero na wendani no uria munene makeria jenga na wendani ati na utari na wendani ona hatiri undu wikite te maundu matatu ni megutura wetekio kiregerero na wendani no uria munene makeria ugutura ni wendani mothe jenga twakuigwa mugambo wa withi uria makihana na kuona watu akimera aria maburi jenga meguthukania riu maundu ta maya twiharagiria ithu twaciririe ati nitukane na Tanzania na teso cia thira riu turekoria nyinge twakoro tuna Kevin Mwangi niwe SG Youth League ni wa kiama kia Jibebe Party. Kevin, karibu sana. Thegi muno. Ulioko? Ndioko na thayu mwingi. Kai muria mwana kavogo tondu gitike gikikire na muno. Na qualifications ka no kuigwiro. No kunyia tondu witambe ujithi no ginya tuko twi handu. Twethe nyumba tungingira. Tote kunyitanirira na ciama ici. Na jikoro bururi uyu wina ciama ta hakuhi 90 ni kumaanisha nyumba ni nyingi mundu mwithi agingira koguo nie ngirora uguo ngikia maitho ngirora vision haria cire ngiona ko muthuriti his excellency William Kabogo ni ngiganira na nie ngitonya ho no atonyire ri ndatonyire 21st of September 2021 hindire aruguragia kiama ni atitire mucamani tutambe ujithi agitwikaria thi agitwira maono maria namo agitwira ni atuika governor wa Kiambu miaka 5 no atuika ari umwe no akiuga ingiaka nyumba andu ingi no mateithike na hindire aka kiama kiu ni kuona 2022 nikio githurano kia mbere kiria to participate ile githurano kiu 2022 we mwene ni arugamire governor Kiambu ndonire no kwina ma MCA mageririe kurugama na kiama kiu gia Tujibebe na magithuro MC ana Kiambu na umwe Tana River kugo kumaanisha ni nyumba njega ni nyumba nene na ni nyumba tere ihorado koguo mundu othe no ketunyitanire tuingire nyumba na ntukwiganira ithuothe atireri tondu kiri SG ri kuratwika gite giki giake kia hiro tondu mware Aruna thina wa Kenya Kwanza government gite kiria kiathegerirwo waziri Mheshimiwa William Kabogo ri nie guga daneiro ni undu wa ukoro ari muruna wa Kenya Kwanza ahiro ni undu wa track record yake ire proven tondu ngirora wiro ria ruta eharia MP wa Juja hindire yari Thelaja Juja ni arutire wira muthaka muno na track record yake miaka iyo kiaria na ikiiga wega akiuma hau agitwika governor wa Kiambu miaka 5 ihinda riria Wanjiko wa Kiambu amhe arute wira Kiambu ni ahota kuruta wira mwega na kuma hau track record na kiiga na kiaria koguo araheo atuika the helm of the Ministry of Information ni corona nia dana heo tondu ni undu wa ndogo tondu akihirwo thutha wa maundu mahanike ndahirwo 2022 koguo ni ingirora igikia maitho guo hore ndurumeni wega ndirona aheo ni undu wa proven track record as a leader bururi-ini wa Kenya na hena kiuria kingi niguo tutanathie kuri John Kariuki mwaria nake we ndogo SG wa nyarahinya maundu ma mbeu njithi ni ukuhinyia ni ukiugo kuhinyia ni kuga ate ndiramenya kuhinyia riri akiegekwo muno ni mbeu njithi ng'enda-ini tarahara you know waziri ni mundu uhinyitie maundu ma mbeu njithi muno
tondu number 1 gutetekeria tuko tukiamanike na tuko tukiji express tabe oje, that is one step kuonania ati neranyitira be oje kiamani. Number 2 kiama kiu gira officials, you know, now the main executive ya kiama kwina mundu ta deputy SG ni be oje etagwo mwanake ho etagwo Jeru, kwina mundu rari ta communications uria marutira nake ginya thaa ici etagwo Andy ni be oje ni Gen Z. Koguo ni ngirora ri waziri ni arahinya maundu ma be oje na nyinge maundu ma guthakirwo ngenda-ini ri he's a free person. Agire mundu ngi agire murakaru muno ni arathondekwo caricatures and memes, but for him he's very relaxed. Ni arakena, he's happy. Ni ashamanire na beje thio ngirora ngenda-ini ni kuona bica ni ashamanire na andu aria macora tutuni tu na kima congratulate ni wao mwega. Koguo ni nguona maundu ma beje ni aramanyitirira with a lot of passion. Okay, thank you. Ira arajire ona Gen Z igire gwake nyumba na arajira tumwite oke twaririe andu aya megwitwo Gen Z atwire maundu maria athomete kuma atuika waziri na maundu maria onete na mivango iria menayo ya Gen Z na mbeũ njithi at large. Thank you. Niketwe na John Kariuki. John, karibu sana. Thank you. Hena mahĩtia kidogo njitao Kamau. Ni John Kamau? Ni John Kamau. Ndio era wale. Ndokamake gutirita koria mwana. Gutirita koria bale to ne bukio. John Kamau, karibu sana. Thank you. Gwitaburukia. Niĩ ngĩgĩtagwo John Kamau. Nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa New Generation Aspirants NGA na nĩ kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩthondekirwo last year na nĩ tũragĩbanga gũkĩrugũria ngari ĩrĩa rĩu tũgagĩthiĩ nayo gĩthurano-inĩ CAM 2027. Ica ikuhĩ nĩ tũbangĩte mĩbango yothe tondũ ũkĩringana na ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ na bata mbeũ njĩthĩ makorwo me handũ mangĩhota to gũtambũrũkia meciria mao no makorwo mena nginya ũhoti ũcio wa ku-implement kana makorwo handũ mangĩhota kũhingia maũndũ marĩa enyewe marenda tondũ wakĩrora bũrũri ũrĩa ũikaire na mateta marĩa mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩnamo kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yambĩrĩirie nginyagia ũmũthĩ ũyũ mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere kuonania mabataro mao matirĩ mahinga. Uga New Generation Aspirants ni is it a party? Twina kiama turarugũria no nĩ ndũ ĩno Rĩu mũkwĩta NGA. Yes, ni NGA. Yes, it's an NGA. Ni kiu New Generation political movement. No rĩu twina kiama turarugũria ica ikuhĩ. Koguo ti kĩndũ registered. The register not registered a political party already. The process is a CBO. Yeah, ne registered. But in the twina kiama tukurugũria. Kiama kĩu gĩgũkorwo kĩ gĩa athuri. Nĩ kĩa andũ othe tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ andũ ngĩgĩthinĩkania kana uge nĩ kĩa kana aya no ideally nĩ kĩndũ gĩgũpush agenda ya mbeũ njĩthĩ hatarĩ mũthutũkanio. Okay, Professor tutana jenga utano ya mwekeri he to 1 minute ongeririkana Professor Ngoge Njoroge yaraninire 1 year kumahuruka na enjoy to na corona kera. I think that we also hosted him chatwambĩrĩria kĩmũrĩ oro ũguo niĩ ndĩragĩre na mweke ũtukũ mũgima wa kũmũririkana kũrĩ kaũndũ kau ũngĩririkana kau mũthuri ũcio ngũmũririkana ndaingĩra Raw Media o ũguo mena mũthuri ũngĩ nake arothiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro ũgwĩtwo Hamani Gambi. Athuri acio nĩmanyitire guoko mũno na makianjia kuruta he kindu mandikaga umuthi kandikwo ni professor ucio kandikwo ni Hamani Gambi. Etagwo 1000 words kana is it 100 100 words etagwo etagwo woni wa mwadiki so it was an editorial. Okay, so those two gentlemen would write handwritten yuko itha athuri acio eri hatiri handu makoranie na kiria na computer ajiraga we oe tugo saba niendo ende wa saba ichi nendo rĩu mandikaga gathinani gamiandika computer ini na gathoma makijira no ri thomaga
100 words hau rĩu makĩanjia kũruta na akĩanjia kũruta kwandĩkaga so sometimes akanjĩra thiĩ wĩcirie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkanjia kwandĩka ngamũtwarĩra akanjĩra ĩno ndĩngĩingĩra ũmũthĩ but again ukona nyingĩ nĩ amĩrũnga nĩ anjokeria so thuri acio matunyitire guoko na prof nĩoka harĩa Santuri tugaikara tugatheka mũno mena Bishop Shiri nĩ moka twaikara hau mũno arohurũka ũhoro arothiĩ na mbere na ukimama kwega kuraga a great man ndenda tukianjĩria njamba ya wĩra tondũ inyuothe rĩu mũkĩrĩ thĩinĩ wa siasa o mũndũ ambe mũnjĩre atĩrĩrĩ meciria manyu na icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigiji America na mathikĩrĩria rĩrĩ Njenga mĩaka ndũkire wa mĩaka igana ile miaka 25 25 years wa mĩaka igana 29 good rĩu nĩkuo rĩrĩ Njenga rĩu tũhote kwaria andũ matigeciria atĩ no tũrauga Gen Z kana tũrauga mbeũ njĩthĩ just twĩre meciria maku icera rĩrĩ ũrarĩona atĩa na rĩrĩa mũgũikara thĩ mũkanjia tondũ mũndũ nĩ araikara thĩ akanjia kũrutania na kũrora na gũthikĩrĩria meciria maku nĩ marĩkũ we wĩ mũndũ kĩũmbe ona heria rĩu tujibebe party we wĩ mũndũ kĩũmbe mbere ndaya jetikiria 30 seconds otoguo wamba gucakaya na kuririkana professor ona niĩ nyambe tambe ũnjĩthĩ emphasize on the fact that kwĩna need nene mũno ya gũkorwo tuna association ya otoria wauga ya the energetic na the experience ĩtondũ we wagĩũkire wĩna energy na kĩrĩ na experience koguo nĩtũbatiĩ tũhinyĩrĩrie ũhoro wa gũkorwo tuna association ya andũ arĩa mena experience na ithuĩ twĩna energy koguo thengiũ mũno nĩ gũtwĩta haha and now to your question icera rĩrĩa deputy president ũcio warĩ ho rĩ niĩ ingiuga ndikuona rĩna direction rĩratũhe ta bũrũri wa Kenya tondũ nĩ ũkũririkana thikũ nyinyi hitũku nĩ kwarĩ na mũirĩtu ũramũririe ĩtondũ nĩ wagĩũka na ũraria Gĩkũyũ gũkũ rĩ na gũkũ kwĩna andũ othe ũragĩtũteithia atĩa and number 2 ũngĩrora bũrũri ta America nĩ bũrũri wĩna all races in the world koguo ndũngĩ expect atĩ uma haha wathi harĩ ũguo kwĩ express na kwĩ present ta mũtongoria wa direction fulani koguo ni ndikuona a futuristic agenda tondũ kĩrĩa tũrenda mũno ta bũrũri ũyũ ta mbeũ njĩthĩ nĩ harĩa tũkwaria maũndũ megiĩ bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa matũkũnĩta andũ a bũrũri ũyũ matarĩ maũndũ ma tribe tondũ tũgĩkia maitho na hau thutha tũrona atĩ maũndũ marĩa matũreheire thĩna mũnene mũno bũrũri ũyũ nĩ maũndũ ma ũkabira na ndũngiuma haha mũciĩ ũthi kwa neighbor wanji kũhunjia ũhoro wa gwaku ũthiaga kwa neighbor mũgaikarania ũrĩa maraikara angĩkorwo maikaraga wega ta society mũikara wega nao ta society ũrĩa marĩ na mũkarĩrĩria maũndũ marĩa mararehe change ĩrĩa batiĩ gũkorwo kuo koguo niĩ ndikuona handũ tũrateithĩka ta bũrũri wa Kenya mũtongoria ũcio athiĩte kũrĩa US agathi kwaria na rũthiomi rũrũ tũraria naruo na it is very clear that is far away from home niĩ itoĩ rũthiomi rũu oka kwaria gũkũ rĩ na twĩkũraihu na mũciĩ rĩ I will not feel contented koguo nĩ gũbatiĩ akinye handũ harĩa acoke ikinya na thutha na yũria atĩrĩrĩ andũ aya me gũkũ rĩ nĩ a Kenya ti andũ a rũrĩrĩ fulani kana rũrĩrĩ fulani tondũ gũtirĩ kuoneka history ya bũrũri ũyũ atĩ mũtongoria umĩte gũkũ athi gwetha andũ a rũrĩrĩ rwao kana andũ a rugeri arakĩaria so it is very out of order aumĩte haha agathi agetha andũ a kabira itũ akamehe horo na kabira itũ ni ndikuona tarĩ gũtũiga at a place harĩa tũgũkorwo tũgĩkorwo na issues na andũ aya angĩ na tũbatiĩ twĩkaranie ithuothe tondũ mũno nĩ ũkũmenya atĩ o tũrĩa tũgũkũ Nairobi nĩ wonaga jirani yaku ti mũndũ wa kwanyu na mũbatiĩ mũga coexist koguo ona kũrĩa nĩ marageria gũ coexist koguo ndũngĩkora andũ magĩ coexist nao marehere maũndũ ma kũrĩa maumire yes meciria maku na nĩ ma tũtibatiĩ gũteithĩka na icera rĩa Gachagua mũrĩmo tondũ ndarĩ thirikari ũndũ wĩ thirikari nĩ gabogo na koguo mũndũ akenya mabatiĩ gũkorwo makĩũria maendeleo kana gũteithĩka kwao ti Gachagua no ndakĩrĩ thirikari-inĩ
na icera rĩake ndathiĩte on behalf ya andũ a Kenya kana ndathiĩte kũ represent anybody. Ndathiĩte kũ represent Agĩkũyũ arĩku Agĩkũyũ akĩrĩa Kenya. Ndathiĩte kũ represent DCP. Rĩu rĩ macio nĩ maũndũ make, no kĩrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, Gachagua ndarĩ na mandate mahinda-inĩ maya, na koguo gũtirĩ Mũkenya handũ angĩrakara kana gũtũgĩria icera rĩa Gachagua mũrĩmo, tondũ ũma wa maũndũ nĩ atĩ nĩ abutirwo wĩra na arĩa meho thirikari-inĩ thaa ici. Ta rĩu mũndũ ta Gabũgũ angĩthiĩ Amerika nĩho tũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ athiĩ gwethera bũrũri wa Kenya kũu, tondũ already nĩ mũhe wĩra ũcio nĩ mũingĩ through thirikari. Na koguo icera rĩa Gachagua niĩ maitho-inĩ makwa no ta ũrĩa niĩ ta Kamau ingĩtua itua rĩa gũthiĩ mũrĩmo icera kana gũthiĩ gũcemania na andũ aku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjwĩra atĩ nĩ mahĩtia gũcemania na ũyũ kana gũcemania na ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũndũmĩte kuo. Ndathiĩte na mbeca cia thirikari, ndathiĩte ti Mũkenya ũrĩhĩte ndege, nĩ mũndũ ũthiĩte na mĩbango yake kĩvyake. Na koguo marĩa areka United States macio nĩ maũndũ make, matibatiĩ gũtũiga busy mũno ta Kenya. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora Gabũgũ atĩrĩrĩ na arĩa angĩ makĩrĩ thirikari-inĩ, aya tondũ nĩo tũhete wĩra rĩ, nĩ atĩa mareka naguo, aya tondũ nĩo tũhete igoti ritũ marore rĩ, nĩkĩ mareka. No rĩu kũroria maitho mũno harĩ Gachagua kana kũmũ criticize whether nĩ Gĩkũyũ athiĩte kũrora kana athiĩte kũrora Njaruo, o ũrĩa athiĩte gwĩka ndarĩ na mandate kuma kũrĩ andũ, na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtuĩra kana eke ũrĩa arĩka. Oiga ndathiĩte na igoti rĩa mũingĩ. Ndathiĩte na igoti rĩa mũingĩ, na koguo ndarĩ thirikari-inĩ. Ndarĩ thirikari-inĩ. Koguo eta mũndũ kĩũmbe. Nĩ mũndũ kĩũmbe akĩhagũrirwo. Koguo ti mũtume nĩ mũndũ, na koguo tũtingĩikara haha tũmucie. No marakĩaria, ũngĩrora ngurubu yothe ya teti mĩena yothe njenga-rĩ, twaragia na mũthuri ũmwe akanjĩra ũrĩa marasupportwo nĩ Gen Z. Ndaria political divide mĩena yothe. No ngamũria, ndĩramũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ mwana ta ũcio, we mwene tata mũndũ? Anjĩra ca, niĩ ndĩ nao. Na ndamwe gũthikĩrĩria, niĩ ona niĩ mwene matiguaga ũrĩa ndĩroiga. Ti indiscipline. No harĩ Njenga mũhinyĩrie wa muonere wa maũndũ-rĩ, me level-inĩ ĩngĩ yao. Twakiuria atĩrĩrĩ, tondũ no wambĩrĩria kaũndũ kau John Kamau. One, no mũgũtũra kana nĩ moya ibandĩ. Number two, Njenga kana nĩ maroya kura. Na kana nĩ magaikia kura. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu. Ndacemania na anake ndĩrakwĩra Njenga, tondũ twarangia na CS Gabũgũ, nĩtwagĩa na convergence. We nĩwe Njenga rĩmwe tũikara tũkĩaragia na anake maũndũ ma AI ma artificial intelligence, ona marathiĩ na mbere. Anake amwe ndacemania nao rĩ, itoĩ inyuĩ kũrĩa inyuĩ mũrĩrĩ, tondũ inyuĩ mũciama-inĩ marauga atĩrĩrĩ, Njenga mangĩrakara tu nĩ internet kwa kũhingwo. No tondũ wa gũthurana atĩ kana hũhi, no nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mararuta ndĩkahingwo na ndĩkagũtario. Na ndĩkagũtario. Magacoka makanjĩra atĩrĩrĩ, ona tũkwenda ũguo mũthuri ti Gabũgũ, ngwĩciria kwĩna mbeca iraheanwo nĩ World Bank ya gũtheremia internet kũrĩa guothe, ta kũrĩa gwitũ Kamianda kwa mũhiano. Nĩwona Kamianda rĩ, Kamianda ĩ border-inĩ ya Aberdares. You can imagine hau hangĩkorwo hena a center, an ICT center kana hub hau ina rĩu internet yake thikũ ici kama gũtũmĩra Starlink kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, atĩ rĩu anake acio a gwitũ Kamianda rĩ, Njenga rĩ, matingĩbatara gũka gũthiĩ Endarasha gwetha cyber kana Nyĩrĩ. Inyuĩ mũrĩ mũramenya atĩ ICT, ũhoro wĩgiĩ AI, ũhoro wĩgiĩ marketplace nĩ ya bata mũno makĩria maitĩ ici mũrahũrania na athuri, mũrĩ mũramenya that is your space. Tondũ rĩmwe nĩ njemanagia na andũ anini ũkeuria atĩrĩ Njenga, andũ arĩa maramenya kũrĩa marĩ space yao nĩ maũndũ nĩ ciũria tũrenda mũtiũkire tinoka tu atĩ mwendie ciama cianyu engage. Kĩũria kĩu nĩ ingĩgĩcokia ũũ, harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, everything concerns us as the young people. Maũndũ mothe nĩ matũkoniĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũngiuga atĩ gũkinya haha gĩtitũkoniĩ, gĩkoniĩ aciari aitũ, na kuma haha gĩtikoniĩ aciari, gĩkoniĩ mbeũ njĩthĩ. Kumaanisha maũndũ maya ma artificial intelligence na technology twĩta mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ tũmĩiyũkĩtie na nĩtũhotete kũmĩthoma, na nayo nyingĩ tũrenda oguo tũmĩthomete tũhote kũmĩtũmĩra maũndũ-inĩ ma ũtongoria na maũndũ-inĩ ma kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere.
na ungirora hindi na turari na mirurungano ri the biggest call irari call for transparency and accountability na hindi no kwa county ri ningurora ha thimu-ini yakwa nyone fulani ena giti kina na kina ena budget ihana o na o niguo aratumira mbiri nacio koguo ni hakwa ndikuona ta tura misplace priorities citu twitambe ujithi tukiingira maundu-ini maya ma siasa-ini tondu at the end of the day nithugukorwo tukini ndukorwo tu accountable nithugukorwo tukini ku access documents iria cirarehe development bururi-ini wa Kenya tara cikwena project icio cia World Bank cia nyamu neretwo nyota na project ya World Bank ri nini kugira thimu-ini yakwa hote kuona o niguo irathi na mbere o niguo funds cirakorwo distributed then at the end of the day no hote kuria kiuria haria ngohota kuria kiuria na haria ngo ni development ta mutongoria mwithi haria gagikinya ngoro ni hindi ndira lead bururi uyu ningahota kuga atiriri record iria ndina cio ri cironia tita tene haria twambindagwo twethe ngathiti niguo thome umenye uria bururi urathi na mbere kana umenye kiria kira advertise handu hana na hana that is when a technology and you can use it to make money and also gather information technology tia one sided ati no making money kuika kwena ku make money na also ku gather information ira yatuteithia na gutwara maundu na mbere ma bururi John ndio kana waigwa kiuria kiu ringi ati mutigatuike preoccupied na kwenda kuhuthurwo ni athuri awaihura na njenga taure githurano njenga ri gikara githurano 2027 ate gugigare gikara githurano ni muthenya by the answer agikorwo kirikite kwa 10th of August 2027 ri ni kara ihau kirathi ko iringi acha so inyuiri ni maundu mariku mungikorwo personally muki-improve tutaru njeka kwira andu maruga atiri tukwenda gutonya thirikari-ini okay kungikirwa advert uguo ni kurabatarania mundu ta director wa ICT ri are you people qualified ihoro ariri gwithagathaga gitije ngane kirwa atiriri okay this time governor central bank tukwenda mujenzi or under 35 ni igana njenga hatari kumenyana ati ungituika ni gwikwo interview na no atuika qualified kengwire kurohe andu qualified ni mbeu njithi kurohe andu athomu ni mbeu njithi na nikio turarakaraga hindi no raiguire horo wa makiuga ati matina mbeca cia kurihira githomo tondu aingi ituri mathomete githomo gia buri gia Kibaki na Uhuru Kenyatta ririoka aguithia ngarama ya guthie secondary na gikiro kinene muno na koguo hakinya ni horo wa qualification ndirakwira kurehe andu over qualified ni mbeu njithi tariu nie ri egupasudira pasu masters yakwa nuranyita arata yake political science okay riu ri ugakora anake ingire mena degree na tiemwe na makiria mauko na degree tariu mundu wothe wikite business ni ukora ena CPS ekite akarikia mbeu njithi aingi mageciria meka CPS cio ni makuona mawira na koguo in terms cia qualification gutire mundu ungi question qualification cia mbeu njithi na guteithie eniwe youth mawira maya wiguaga marekwo nenda-ini youth ya Kenya ni iteithagia nginya ciana nyingi muno ci murimo nginya uhoro wa guthoma na kumathomithia tondu uria kumekira igeranio na kumekira nginya igeranio ni uria mohigire makaga wira guku bururi-ini mawira maria youth ya Kenya eheagwo nginya uhoro wa kumanage bengi kuria murimo meguku Kenya-ini ni maraheo koguo na muthenya ungi ni ronire president akiuga ati youth ni maguthi mabũrũri mangi ku export manasi na mawira ta macio kumaanisha uhoro wa qualification tutingiaririri ta mbeu njithi guku Kenya we are over qualified umuthi ungianirira niguririkana he muthenya maraniriire mawira maya ma ABC ni youth nyingi muno iratumire makiria maratathi mao no matinakiona mawira macio he aria marakiheirwo na hindi ciothe hage na application citumagwo ikaingiha na itumagwo ni mbeu njithi no mationaga opportunities koguo ti qualification tutari ni opportunities tutonaga thiini wa bururi wa Kenya uhoro wigie space woria kana ni tu space ito na ngucokera uria muthuri auga this United States of America ri ona githurano kiu to ni woria kana ni uhoro wa kuoya kura na ibadi na mauta macio ri maikagia kura mundu e gwake mucie kana we hari uri no hote kuvoti ukihithira thimu yaku ruciaro rwitu ri twakura tukimenyaga uhoro wa internet twakurania na internet
na noyo turahuthira tha ici ona he andu ndirakimenya maratubuata Facebook na kuria kungi koguo twakora tukimenyaga maundu no mahote gwikwo na njira huthu makirio kihuthira internet na ko nginya maundu mayo rona tugika nenda-ini makarakaria agabogo makauga no mahinge rimwe no mahinge internet ri ni tondu riri mbeu njithi ina hakirira ni wi atiriri maundu maya mothe no mahote gwikika na njira ya thimu niko ithuo na tungiheo kanya ne turatanya he muthenya ugukinya tutigubatara mukenya athia tindi ari teraini nigetha ikie kura tungifuata maundu uria magire na tuhuthire hakiri cia mbeu njithi uria kwagirire ri no tuhote ona gutuma maundu makome mahuthu makiria o ati tugika githurano nduguthie raini uguthie thimu-ini yaku wikie kura na ndikayirwo riera-ini wikie kura ndikayirwo riera-ini na maundu macio mothe nini utaguthie kwara raini koguo yuthi Kenya gucia ni opportunity ciagite na tikwaga ni wicio wa mbeca wakora mbeca ni irathie kuri itagirire uguo korwo he mbeca irabatie guthondeka mieke ya mawira guku bururi-ini ri wakora ni irahuthika uria gutagirire kana igathie mihuko-ini ya andu kana cigathie ta ciringi 64 kuri atumia makainire mutongoria handu ha gukorwo igithie guthomithia ciana nigetha cikure cikahota guteithia ciari icio no atonyerera muno atumia tondu jenga kira tukudaga guteithia anake aya turi aciari twina kwina hari nyuguo mureta mbeu njithiri kwina ka percentage njega keriganirie thirikari mageka maundu maita udacemanirie na anake mareka haria JKU atakure kwa muthuri wetagwo Karanja wa Kabale makanyitana aria mareka computer science engineering and all that njega makauga atiriri makeka invented mageka audit makorania atiriri indo agweta uga masters ya political science no athie na jona ni ugithiete cukuru ni njikete mathabu na physics good no turathie no igwire irogwa kangata nake ni andikire PA wake a very young guy miaka mingi ira na ni muthuri utawera meka audit na arutani yao ri maroria ChatGPT atiriri githoma iki turathoma ri ni relevant na marketplace iraverire cha tugiona ni ukugia maratathi no wira ri nyurabatara wike tukothi tungi gaka na gaka na gaka na gaka niguo unurie ugi wa gutonya thina wa thi tutauga itiririgana go nyatete biu jenga nda kuri anake wakora mundu e university ndeka courses cio muragweta ni reka computer naki no guku ngenda-ini ri ni arathoma tumaundu tungi na kambiriria kuhura biacara thiino ya university thiino wa ngenda kugure na time yako negena ndena na tigo guo jenga makanjira atiriri area no ri ti regulated tondu gutire policies cia thirikari ona kana cia KRA iratonya thiino wake so magathondeka miriko ndukuna cio tari hihi andu mukura no muno nao na no magathura na mugithura na 2027 ni kiria ngwenda kuga ri ni ati education ifatie ku empower an individual ni uguo njikite mathabu for example ndifati gukorwo ati from A to Z in my life kiria ndereka no mathabu tondu mathabu mafatie or rather education ile nyonte the university ifatie kuni open up koguo it is not wrong anakesha gukorwo maika maundu macio mareka and it is also not wrong ni ukorwo njeka maundu maria ndirona ni modereka na mesawa tondu at the end of the day tiete ni hingirire opportunity ya guthi ku invent taru nie ni kuria gwithu muci ni ndi ka biashara kanini guka nyamu ici gwitwo ngui we ngui na mathematics irokanirako exactly because at the end of the day ni hotete kugather knowledge about dogs no gwire horo vaccination iria ciothe no gwire horo breeds icio ciothe cia nyamu iyo gwitwo ngui na thomete ti ati ni undu thite kirathi ngikaria thi ngathomithio ni undu ni ngoritwo ndi na passion iyo koguo utagwo Kevin wa Magui acha ndira kinya gwitwo hau ndira kinya gwitwo wa Magui tondu no kwira ndirakira no kuria kundu gwitagwo Naivasha ni kuri muthuri tagwo wa dogs na ma dogs rerete na gwitwo thaya na makao mererete and they do everything with the dogs they are having or rather mudiriga ngurwe urarima ni kuri na mbejo thirarima koguo aya mareka innovations na inventions tiri mathingiririe kuingira mukiro uyu ungi wa siasa tondu at the end of the day
if you look at the society we're having today, society no more than society area da modo ina knowledge, a wide scope of knowledge na maundu maingi. Ujikoro wena knowledge ya kuinvent kindu ri, knowledge very limited kana nduhingiriirio kuthie to a different field. Na ugiconsult ureka masters hane gukwira ati ona research iria meka haria masters ini ri, they are quite explorative, in terms of ni marahota gwika ati ni marahota ku reach a wider field as a master's student, ni marahota ku solve more challenges in the society. Koguo at the end of the day ni knowledge ira ndina ta mundu munini ya mathabu ndibati kuhingiriria ati gakorwo ndira hando bandu ma mathabu me wika ni nyumire ndona ni utongoria ri gya queens na what it takes to be a leader in this country gathoma no kwa ni mafuku have conversations na andu ega geshapen skills ciako cia utongoria to gitoma mathabu na physics ri without outwika ki tutikauge ati gwikora no gwikora nima ugitonyo guo guthoma mathabu na physics ri without outwika ki ndenda gutuika mwalimu wa mathabu macio na physics iyo. Okay, ukirekia so na ngirekia na bado ndio na opportunity ni thomithetie ndio na opportunity ya guthomithia no haria nginyete ri apart from guthomithia hena chances nyingi muno cia maundu maingi. Koguo dire limited nigo dira insist dire limited to gwikara kirathi tha mwalimu ati ngokira kuma rucini nginya hwaine no kirathi ndatinda ngaumira ngathigikara nyumba gwate government ndegonie tondu at the end of the day cukari ria ndirenywa nyumba ri bei yayo determined politically. Credit ria nditumira haha ri ngumiona ni ndwa for a political reason, no mekora twika atiriri inyo me allergic 8 to 5 tanda igwa tawa gweta kaundu igura no ri kana kaundu wari kiana ko oiga 8 to 5 gutinda mutirenda maundu formal, murenda liberty, murenda weyathi, mutikwenda kurio na mukwenda kweyatha niguo kiu nikio kiri thiini wa DNA ya rikari na turakurio go tondu ariri ura mwanake toria ikarite hari ni mojenzi onake na guku ri turi onao na hamwe ona hamwe nake wiriga ku designira mitambo-ini oguku gwitu ndi turamona heungi nake okire haha kiuga ndingiruta wira guku niki ati tutie na kundu rumu tuigite ati ya guthikuriraga riria mundu igwa nenda kurira gaki walk out na gagithi ru ukarigwa atire ithu tukire guku twikora a muthuri gwitu professor na Hamani Gambi na ono igwa tukimagathiria guku they were hard on us, very very hard on us, you know. The space area mwina na niho jaba ina rodia ni murenda kuoya utongoria yet systems mutirenda guci mundu weto be ujithi ukona mundu cio ndenda gufuata systems ena systems yake ciothe different, totally different. Ndugitwika MP, ndugitwika MCA, ndugitwika mutongoria anywhere utakurumirira systems. Are you ready guys? Mwe tayari kuya matamu ma mutongoria? Guga maundu meri. Number one, change is inevitable. Todo wahe an example jaga muno. Wauga hindi ria wakinyire haha ni kwa andu mandikaga 100 words. Ukimeruta hau generation yaku ikihota gwika ati kumeandikaga riu kumeandika uguo. Koguo na each generation hena approaches menacio kuri maundu fulani na fulani. Na niye personally digweciria no heo wira handu taha kana no handu hari ndanaruta wira ngoro ati ni ngwe thimu uguo ngere ko ndigwe ndatiga wira in a disrespectful manner tondu nigo ikinya handu hangi nyingi ukiuria atiriri is this a thing of a generation kana morals cia mundu as a person then tutigi crowd or rather we cannot group the whole generation simply because ati kwina mundu umwe kana andu a group of people mareka maundu fulani in the name of kutumia social media kwa yathimo kuga nimeacha kazi na ugathie. It is not right. Where ni fati wagitigwo na respectful manner. Number 2, ni ndra insist on the fact that ni gufati gukorwo na collaboration ya the energetic na the experience. In as much as no joke haha heo gitikiria wina kio ni hari ikinya handu no ginya fata ngorwo dina association nawe niguo hote kugia na experience ira winayo etho dina hinya no thie long hours todo nyingi niturageria gutinto as a generation that is lazy, as a generation that is
not motivated, motivation tu nayo kiria gwikite ni ati sometimes ni kora corona na the wrong characters in some spaces. No, what I can affirm, motivation tu nayo kinya tu naguo wa go take up some of these roles in society, tu na patience yo yako tugithoma tani ugo ri gwa twitakia maini giki gya siasa tu nakio. It takes patience for nie gwikara haria gono na modo mareko 10 years from today. That has been in 2021 ni goto igiria umote 2025. Iyo ni miaka ya kwigukirena kumanisha as time progresses niga korwo dena knowledge yo na wisdom yo ya gwika maundu maria mekagwo in a political party and in a formal way. Ireta itali now, for example 2020 kana before I joined the party. Koguo nikiregia farm ni ati as a generation all of us are not in the bracket of being lazy, of being people who can magea thimo mathie haria nenda ine mugenda tigawira na makaumira hena aria bado me focused ni mamya kiria marenda ana giko ni utongori ni uyu nturamya kiria turenda na kiria turenda ku achieve at the end of the day. Na it takes sacrifice na in as much as change yo ni inevitable, change yo roka atia ona ungirora those advanced countries bururi ta America na France na mabũrũri maria magi, in as much as kwina change yo makinyire mbere ituri, change yao nironekana ni more respectful na more informed in terms of adosho ajikone ni work market, job market yao ri job market yao ni maramihando in a way erona ni ati mario formal, mario respectful to the ethics and ethos of any workspace na tiate todo be ujethia ati rules stra apply kolewe ni shira apply na we also need to be respectful na niguo yakana kuhinyiriria be ujethia hado othe mari toheo mawira maya timoneki kwina aria matari wira mena ginya digiri 3 we waheo wira ajikondo rago suit address it in a polite way hati gukoro na any harm kwa dress ugedire comfortable haha na haha nyigi hati kido ukuluzu kuga ni urahinyiririo ka ndurahinyiririo tondu gutikire mundu wiritwo ati wahinyiririo ukomiriria na nyingire perseverance can bring out strength. Koguo nyigi boje tukahota gupasavia maundu-ini uguo tukahota kumiriria some of these conditions nyigi twako tukibuild capacity and over time no hote ukinya haria mundu tayo kinyete. John Kamau ndake ni muno ni twaria kumuthuri uria wanyitithanirie uiki ari reverend wa kuria PCA Zimmerman tawo John Kamau athigeithike muno haria hothe ari mwena mutumia wake mwitayari kuya matamu ma tondu kiria kiratuma one ona andu magitigira andu marauga atiriri ati generation ino ri ni generation ya mathigi, generation ya haki yetu, generation ya must go, generation ya one term, a generation iroka ati wira no kweheria andu makiuga atiriri imokari twamanengera matamu maya ri nimekuota gutwarithia bururi ukuria twagirwo ni gukorwo tugithii. Juge waigwa andu makiuga one term makiuga must go ni kwaga kuiganira na he kiuria gikuritio o ringi njoke haria muderito akuritie auga hakiri na aria matinda nenda-ini na magathondeka mbeca ciao no arora mirurungano itu ya kuma last year kana mwaka muhituku ri aria marurunganaga ingi ona mwaka uyu ri ti andu merigitwo wakoraga majority ni university students aria marikitie ona amwe me mawira no magacoka makaumira. Koguo ni riri ni kurora turarora bururi uyu witu tukona hari ukinyetie ri ungithie na mbere uria uthiete ri ni kuga ruciaro ni rukurira na ruria ruroka ri no gwakorwo kwina thina munene muno. Ungirora gicunje kia arutwo aria magraduataga kana makauma macukuru-ini o mwaka ni ingi muno na warora economy ya Kenya kuringana uri koretwo gitwarithio uhoti wayo gukorwo ikiamukira aya marauma cukuru-ini na kumahe mieke ya mawira guku bururi-ini ri ndiri na ability njega kana ndiri no hoti mwega wa gukorwo ikiamukira aria mararekererio kuma mathukuru-ini no gakora riu o mwaka aya mwaka uyu ni makora mwaka muthi aria maraumire mwaka muthi matire mona mawira riu maroka maingihite riu macemania ri na no kuingia maraingiha na mieke ya mawira no gukundira ri makorie tugateithikira ku twarora mirutire ya wira kana nyamu icio reta system ri
tukona system ici ri nicio citarathie wega kana aria hihi maracitongoria ri kana aria maracithondeka matiracithondeka uria kwagiriire na maracithondeka matagwikira meciria-ini wagiriru wa ruciaro ruru na njiaro ici ingĩ iguka. He muthenya fulani muthuri ugwitwo Aturia ara proposaga akendekithia ati Nairobi National Park uthondekwo manyumba yeherio nyamu icio cia githaka itwarwo handu hangi Atuoli ni ukuririkana riu ri ithuĩ ta ruciaro ruru twarora ri Atuoli ni mundu mukuru miaka yake ni mithiangu na imithiangu githemba kiu na he maundu angi hihi gukenerera taru nyamu cia githaka hihi no akiage gukenerera no riu nie na twana turia tungi tukiri thutha witu ri no twende muno kuona nyamu cia githaka na guku Nairobi riu mathukoe ma mbeu njithirwo kana riri aya makurireire wira-ini ri matua maria maratua ri matiratua mena wagiriru wa ruciaro ruru na njiaro ingi iguka thiini wa meciria mao maratua o matua maria mareciria ni makumagirira ihinda-ini riu no ithuĩ twarora tukona atiriri inyuĩ ni mwakenereire maundu fulani ta tukihoro wa githomo for example we hihi ni wakorire nyamu njigua yetagwo boom ona tukinyuana iria muno na mukinywa nginya iria ria moi thaici kana karathoma ri hihi ni karana privilege ria we wonire ugithoma boom iyo mwana tani ndathi university ri hihi ni ndirahota kuona mathina maria tariu ni uraiguaga mbadi akiuga riu githomo thaici thirikari no ihotire kuriha ciringi 16,000 handu ha ciringi 22,000 hari o mwana cukuru. Uguo ni kuga atiriri murutani ndathomire buri hindi ya Kibaki no kana karathoma thaici kana gagukari ni kuga riu ke ugwati-ini wa kwaga haki iria nie ndonire ngithoma koguo ri gutiri hindi ruciaro ruru rungiiganira riria marona aria me mbere yao he maundu makorire he mawega kana mieke makorire ya mawira makihota kumeyukia na magikinya haria makinyite no nio a mbere aguthondeka mawatho kana policies iria igutuima na bathita icio na ithuĩ twikurie koguo tukona ni kwenda kunene amwe aria maratongoria systems ici menaguo waringithania na maisha maitu na njoke njuge atiriri tutiri na thina na gufuata system ona riria inyuĩ mwandĩkaga mawĩra ri ti inyuothe mwari athiki ti inyuothe mwathikire ti inyuothe mwafaurire ona ngirora gikundi kiria mwari nakio ki mwana mugikura ri ti othe makinyite hari okinyite na no guona tha ici ri thiini wa rika rĩrĩ ritũ ri ti othe maguthie wega hari ona aria maritingia no na gukona thingia gutwika heana na majenzi matigire wira kana makauga ni makwenda ri ndirakiona mukiri na jenzi makirireirie na meguku kumaanisha riri ni kawaida thiini wa muturire ukorwo na riri mbegu imwe na no wega ni ikuranire ngano na thawani mwathani ngire ikuranire amwe no ndungigitwira ruciaro rugima ni undu wa ukorwo na thawani igwete thiini wa ngano kiria turenda ri ni wagiriru thiini wa bururi witu kuri o mundu wothe na tutirenda kuigua ta he mundu uraiya rucio rwitu iri akinyangite rwake it's very unfair mundu arathuguna rucio rwaku aragite rwake koguo gutiri rwake already thiini wa rwake no busy agithuguna rwaku na nikio urona twagite kuiganira uria andu mecirite no nginya tuiganire turoga atiri tuheo mieke riria nderitu waheirwo riria wakuraga ni tuheo mieke riria waheirwo bwana Njenga riria wakuraga nigetha Kamau athoma tuthomithitio na mathina no andu marauga ati tuthomithitio na pizza na ki na nie ndaranga kiratu ndi form 4 undu maigagia ati tondu riu ndi mwana munini ndakura maisha me sawa kiratu ndekira ndi form 4 mathina maingi ni twatungana na muturiro ari cukuru iriko ndathomera Kinana itawo Kinana primary school kuria Njoro koguo ri ni turatho umete handu atethe uri ona ira riaku ndurikinjite riria murenda andu mahonoke njuke ndute wira no riko ihinda rindu gasiri tugikura ni tukurite ona mathina maitu na nginya aya marauga ni maheo karumu magirira ri ni andu depressed ni andu mera mathina mao yani matindikitwo ni maisha matihana mathina macio tondu hihi wa murora ni ekirite kagoti ta Kamau ni aroka na karatu na maundu ta maria no hakiri ona maundu mamutindikite kimeciria na ni arenda handu angihota ku express kana mundu hihi ungihota kumuelewa kuringana na maundu maria aragerera twenda guikiria na tukutiga twa mahithia igike Njenga muga qualify muga kiuga wauga imutiga mieke Njenga
ciana igagika kigeranio kindu 300 igaqualify guthii university na magetwo ni CUPS etiko Yes. na education law board no ciana 42 jenga guthii university Oga rikarenyo nimugutwira atiriri okay ndugugwithi university neguo no murathie ko ikugu akwa ciana 40 no choke njega ningituranie kiuria kinene atiriri njega ati anake amatugirari maracoka magetwo ni athuri makero mwanake athuti na kebeti na ngari ria no nyu tigana bururi tigana mau ri niki monire we ure secondary liberation na matukona anake marekera mite migo we twamona athuti machenje ndi guchicheje kasamwe AUS we ikara hau atinewe ni epito we ngagithuku newe uronania uria withi fati wa ukurotio na inywe hihi mutireitikia mwetu metha-ini ya gwatura indo mukariganirwo ni aria angi kajo tu mainge jenga keto ikirie ni ndona mundu haha arauga ati mbeu njithi ni qualified kiria matari ni experience na ndungigia utari muhekanya karia thirikari emaumite guo arauga mundu gwitwo Chinua Achebe akiuga ati when a boy washes his hands he can eat with men kihiki githamba moko no kirianire na arume tuikirie soke kaida atari kunene Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ruiru Mabati Factory abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Surprise! Naftari guku ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Guku turi gwetagwo Bahati. Naikuru. Ni ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ero riri iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku gakwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo hurathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Aesop Properties, a culture of trust. Kama rito makwa njitagwo Samuel Gitau Kagiri na menyire Marindani Motors kuhitukira kuona TV-ini ngicoka ngioya ikinya ria kuthie nginya kuo ngithie ngikora na muruti wa wira umwe wa kou no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe ngicikagua ciothe ngikenio nino riu ndinayo KDK ni thiete nayo miaka iri na ndigwite thina wayo ona umwe aici ni hotete kugura broti taici na ngaka ngahota kwirugamirira nie mwenyewe ngari ici ndaigua thina wacio orona umwe ndingiwa ni ile complain ndaigua na wendo witũ ta Marindani Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road region.
Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Wiriye kurima guku kwamba wega nitukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagoka urime watermelon mababae na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hayo ne tothie riu tukari gaburi ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Gutigate ritwa riaku retina thukio ni ngoretwo ngirera Ramu kwa miaka 20 na riu gwambia kurera ciana ciake twitaoni gutire indo cia bure no nginya urute wira gike ti gicagi niguo wa utinda ukiurura thie ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ageithio ni mũndũ ũretwo Mr. Wambue ndageithĩka mũno akauga ageithia John Kamau kuma Njoro Mr. Wambue ni ngatho nyingi muno njamba no ageithio ni mũndũ gwĩtwo Gamau Biroi Gamau no mwendete rĩrĩ harĩa keno twahĩtũkarĩ ndeto iria ciĩkĩkire kũu nĩ kwenda gũcokera gwekwo oria gwekitwo muthenya ucio ndeto iria ciahandĩkire tutikera mũndũ tutikera Kamau akagere no nĩ kwenda gũcokerwo. Asante sana. Tau ndarora ona umekwenda maũndũ maingĩ tau ndona ndagĩtarĩ Kabata akĩandĩka group tukoragwo na kiuga atĩrĩrĩ wakorwo kwĩna industry ĩrabatara disruption ni high education sector. Auga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marathondeka research ĩrĩkagwo atĩa nĩ apostaga within arĩa marathomithia na university a new like AI tool ya ku assist andũ magĩka ũtuĩria ũthuthuria thĩinĩ wa gĩthomo no o arutani o ara wacio rĩ professors na mandagĩtarĩ acio thĩinĩ wa university makoria how ethical are these tools makambĩrĩria kũria maũndũ macio gũtetia na rĩu kwĩna disruption nene mũno anake anjeka tondũ nĩ mokire gũkũ rĩ teke tũmorie kaũndũ keho nĩ muonete nyamũ ĩretwo Cyber Crimes Bill. So now an act of parliament na nĩ ĩrahũthĩka harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ njenga ũngĩrora maũndũ maya na nĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ yaku bethe gũtirĩ cindo ciene nĩ thimũ yaku na internet yaku na kĩrĩa ũrandĩka ũkĩrora atĩ it's an offense to access someone's phone or computer ina 5 years imprisonment. Gĩkĩ kũrũka cieho nĩ wega mũthiĩ mũthome tondũ nĩ inyuĩ mũrekere mahinda maya kana rĩrĩ kana receive summons kuma kũrĩ borithi for cyber crimes no coke ũtuĩke nĩ waria ũhoro ũcio
ati no heagwo summons ugacoka ukahanyuka ukwanya mwicio ati gwikia ng'enda-inĩ ngakwanĩra rĩ wathi igoti-inĩ na mĩaka 5 ũngĩkorwo nĩ gũtuĩrwo ndikana maramenya maũndũ maya. It's an offense in section 19 to publish misleading information. Ũngĩthiĩ nje gũtuĩrwo na fine ni 2 years. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me haha. It's an offense section 10 tukiaria na njenga ngamũrekodi ngacoka tũronderetha arũmĩrĩri ngarekereria mĩario no watho thiĩtithwi. It's an offense section 5 critical information to somebody not authorized. Ngĩna wandĩkwo bengi no kenda either kwaria tumetaga atĩa whistleblowers kana kwaria maũndũ data ukamirutĩrĩra na kũrĩa kioho ni miaka 15 no tuthie na mbere na kwaria mũno maũndũ mangĩ ndeka ya mwisho mukiaria rĩ ni mwana kwena watho ai people are abere juga ekedo gitako kwijia quint na information na personally the biggest activity to know tabe oje ne kujia quint na information ndege ukora hali yole information ino ginyo methe na hote kuminyita. For example ino cyber crimes bill re ande mehitokeire eto dekire ministry ya munene waku ari na heo doguga horo igi cyber crimes bill na o hadu ni hedaga tumitaratara no gaugerere is an act now it is an act no gaishi na nitoko agree that ni harakinyete hado natiga tumbe ujithe ni harakinyete hado tukona maundu maingi muno online maria ntoikara nawe nweka kindu fulani ngakurekodi nuga kindu fulani ngarekodi without your knowledge na to me if we could not control that this early nigera korirwo a very big problem koguo nindi kuona bill kiria watho yo wena thina tondu number 1 oria turagrow ta bururi no guo tufati tuko tukiiga regulations cia maundu manana na kiria tufati ku understand ta do bururi ni atiriri mawatho maya matirehagwo gukuhinyiriria kana kuhinyiriria mawatho maya marehagwo nigo tuge na guikarania kwega othoguo tuga verse ino there's faith, hope and love but the greatest is love nigo ni atikare twenda ineri nije gukurekodi ukiuga maundu manana nije gukuhura mbica gwika maundu fulani koguo mawatho maya tungikorwo tukimanyita wega ri nigo gukora handu ugika kindu fulani ga respect privacy ria winayo nigo gukora handu kiuga kindu fulani ga respect privacy ria winayo tondu kwiragwo your right ends haria mundu ucio ngirambiriri to nindigera gukora handu ndiragi ku offend gakwagithia toro gakuhe stress tondu ni itho ni ukirekodirwo kana ni ugikiro maundu kana ukirumiro na thimu ici na tiate kuga thimu ino ti yakwa tondu to put up a phone nirenda maundu maingi kiria yekire ri ni kwagire na technology ikinyihia maundu maingi thimu-ini no kindu kia mani atiriri inyue mugikura generation yanyu gutuma mbia baba itwa njeraga matumaga na poster ginya marwa thaici poster ne ngometuma uguo marwa ne ngomatuma uguo na thimu ino koguo it took technology ikunyihia maundu macio mothe kumekera thimu-ini ino ngahota gutuma email na maundu maria mangi tene kamera ta ici ciari kamera nene muno it took technology kunyihia kamera ikariho ginya ha thimu-ini ino yakwa koguo digaki misuse technology na priority no de nayo na gukorwo de generation ine no gahota gukorwo ati ndirahũthĩra ta kamera yo ũru ndirahũthĩra ta email yo ũru ndirahũthĩra ta message cio ũru. Safaricom is an innovation in this country na uria walehire maundu ma Safaricom na maundu maria maingi mothe ma M-Pesa ri amarehire niguo tugie na kindu kiria gitwa kuhuthia maundu na ndikuona bata ati Safaricom ni tuhotithie tukaginya na internet na connection yothe ya mawasiliano nyingi gakorwo ati iguo ya thimu tondu na namba ya Safaricom gakuhurira gakwira ciugo stari na kiria na wigiririku koguo cyber crimes lo ino ri nie ni nguona at a very opportune time tondu handu haria turi ni handu haria andu marakoretwo meka maundu maingi muno gwikira mutongoria wa bururi kindu ta ithanduku-ini
waziri nä ronire acoretwo maå maingä må no angä må ena marakara make rä nä angä gotire o må eke å rä a kwenda tondå to some extent that was not so respectful no o twä na watho å yå rä nä tå gå batiä tå menye må no atä watho å yå ndwä kä rä two hau gå kå hinyä rä ria ta må hå thä ri wa thimå watho å yå ndwä kä rä two hau gå kå hinyä rä ria kana gå kå ima right yaku watho å yå wä haha nä guo tå menye atä rä rä nä å batiä gå consider rights cia må ndå å cio å ngä nä å batiä gå consider privacy ya må ndå å cio å ngä na nä tå batiä tå kare twendanä te na ithuä tå kare twendanä te rä nä tå kagä na inyamå ä tagwo cohesion twaikara atä twä na kwerewana in the midst of all the differences nä å ndakarä na ndä na namba yaku ndingä kå hå rä ra ngagä na respectful way of addressing that matter na ngasettle that matter ajabaira by thä-inä wa cybercrime act kana law ä yo nä må garå na watho å rä a må ndå akå hå ragä ra acoka agakire mwena å cio ngä ategå kwarä ria ä yo må ndå atä akå hå ragä ra o tha inya cia å tukå na hatirä å ndå arakwä ra kå igua agetua akä hihia ochoke akira ati no kuraigua o akihuhia ungika uguo maita meri matatu ya kana no nä ngå thiä na ngä re åmbi nä tondå psychologically nä gå kora nä wahå rä ra thimå ndå rauga å ndå nä namba ngeni wakä njä kä ra haho ona å batho ba wega ndå tå må rire må hege thä nä yanyu by the way ona tå tira contest njenga na rä podcast o mwe å rathitirwo kana ũrathitwo nĩ family ya president wa Faraja Macron brigade ucio nĩ mũtumia wake tondũ hena mũirĩtu ucio nĩ right wing mũirĩtu wa kũrĩa America na romeri kĩndũ ngũcia makĩria ma milioni 4 thĩinĩ wa podcast ici ciĩkagwo yathitwo nĩ gwĩka atĩa oigĩte mutumia wa president wa Faraja ni mundu rume ndona ciona ketha nä arathiä må no rä u rä nageka ngwiciria nä cokire ngagå down no rä u arathitwo nä å ndå wa defamation nä atuä ka nä kå rehe ngucanio njä ra igä rä the institution ya presidency no neka tondu ni ara ena gukorokera urumiriri wa andu to tariu riria ujenga mundu ukiria kauga atiriri hiyo no ngimurora tumaguru twake tuko tuceke ngimurora ekiraga nguo na gacoka akira nguo kiri iguru gya guthikana guku thutha ndakonanie citagwo atia square sina ndakonanie bonga points agacoka akoiga atiriri ati ona arugie ri nduonaga aruga makata mundu rume itu yarume turuka bata taganitie makuru yani akaheana maundu maingi muno riu kwina cira gatagati-ini ka riu diplomacy to riu no igua riu u ni mundu wa America nieka rugano thiini wa YouTube na rumiri ingi muno andu makitonya ku ni mekuona onake ni mutumia wa president wa bururi wa Faraja riu ri ona mugithia maundu matwerekire githurano mwaka uyu ungi ni maundu mariku ona inyui tugira wa mbere twerekire thimu ni yanyu internet ni yanyu ona ugi ni wanyu no ni mukumenya atiri kwina muhaka taru ria mwiri tu aiko ni aguthitwo ri ni America eguka kumuteithia kana ni goretonyirie riria wandika maundu maria wandika iguru ringi njenga kana mundu uri ongiri kwina ndu ringi marora gogu makauga thie no horo no kwi mundu utari ugandi no itondu ni waheo kamera ri ni wauga maundu maria mo ni muciragia kiundu giki giothe ndireka ri ingigatuika ni ndamurikwo ni watho ndinyikire ndino hoti wa kwirugamirira either wakiri to gutunjeka utuika atiriri nora makiri tu mahanyuko muthenya ucio ni ndo apolitu no ungicoka urore rio gathie gwitika maciria thutha wa thiku cigano na tutimonaga make withdraw tiga hihi marumaniriria na ateti tondu they are in the same group macio maundu murahinyia ti kuria turi ithui group icio muraria tandu itanacokia cybercrime he kiuria urire tutana rikiria ukuritie horo wa
arutwo 42,000 42,000 maregete aria matana apply go the university. No, they had applied. They were given admission letters, but mararega. You can wanyita. Ni marakinyitia C+. Maka apply kothi iria marenda. Maka admitwo ni KUPS. Wanyita. No makarega. Okay, ukirigana taarifa iria ndakionire ndaiguite ta mauga atiriri ni mahetukire tondu ndukire andu marikia gwika kigeranio ni umenyaga aria makigia C+ guthie na iguru ni igana na magikiuga gatagati ka aria makionete grade cia C+ guthie na iguru ni 300 ma kindu no magicoka makiuga gatagati gacio ri hena aria ona matonete interest ya ku apply gwika ki na gitumi kinene kia undu ucio gwikikana ni ndakionire taarifa-ini yo mauga ni makurora new financing model ni ukuririkana ni marokire na new funding model ya university mwaka mwetuku nyamu iria ihinyireirie andu aingi muno thiini wa bururi uyu ni ukuririkana ta riu nie ngika university yakwa matiaroraga kuria umite as long as ni wathie cukuru ya public mamuheaga capitation iganaine tondu thiini wa gatiba kaugite o mundu ena equal rights. Yes, equal rights cia githomo na o mwana atakumakania kana ni wa mutheni kana ni wa gitonga ena kihoto gia gukorwo akiona githomo atakuimwo ni thirikari no thutha ni marokire marakiambiriria riu kuonania hena aria tongu hena aria thini na marakire new funding model iyo ri ni hinyereirie andu aingi muno na marakiona kuringana taarifa yo marekereirie ati kwahota gukorwo gitumi kinene kia andu aya 42 kwaga ku apply ni gukorwo na fithi nene ya iguru area irekerirwo ni new funding model na ni matondu rakora kothi mwana agitio 300 guthii gwika mwarimu wa wira wa warimu mwaka mugima ni ukuremererwo umite family cia thi kiu ni gitumi kiria kinene muno kiratumaga arutwo aya mage ku apply ni undu wa mathina na hingo kihoka ni makurorwo horo ucio na njira iria yagireire. Okay. Ngithie kuri horo wa cyber crime ikoretwo iriho ona mawatho ma cyber crime ti hindi moka ino no amendments mareka no watho wa cyber crime ukoretwo iriho to ti hindi thimu ciroka kana computer na koguo ti undu mugeni kana wa gukimakia mundu to ni mawatho makoretwo mariho hino kugeria kurora ni ha ungigatha ni ha utangigatha ona hatari thimu ri okuga horo ona utakuthira thimu ungeria horo wa kigenyo igoro rigie mundu gwitwo Jengari no athi na guthite to nginya uhuthire thimu to thimu no nginya ko hena evidence evidence no nginya ko wina mundu agiko na evidence ri ni waria kaundu koru kamwe igi utari na evidence ri no athi na guthitange kugo maundu maya ni makoretwo mariho no ndathikiria ndikwenda kuga ni thomete amendments icio no ndathikiria mamwe ma maundu maria wakiuga hihi mundu no arigwo uria makuruta wira thiini wa bururi uyu tariu for example he kimwe kiega tariu uhoro wa kuhack thimu go wauga ku access computer ya mundu ungi ukihuthira yaku ri uhoro ucio turaga wi mukananie thiini wa mawatho na no ni kwina international na kwina national koguo rimwe riria hihi mutari mawatho manyu ta bururi ri ni mahuthagira international law gukunyita hihi ungikorwo hititie thiini wa maundu macio no he maundu for example ta uri akiugo horo wa gugikira mundu ithanduku tariu he cira ndirabuataga uyu wa Alex Masai mwanake wa oragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z na cira-ini ucio ri hekiri na muikwirwo uria wa murathire na hakiri na mbica akirathana na nginya ugakionanio ka arameye nayo no arugama igotie kogo ucio ti nie akira jaji ucio ona ndikuigwa ta ndina karema handu na koguo hihi mundu angigwikira ithanduku no korwo ti veri o toguo uri ararega ri no uge ucio ti nie to ndi muoyo na ri hari andi no anyita tariu tha icio ngicorwo ri andu ni mahananaga na ni ungirora mbica icio cia internet kaingi tha icio no ngithi AI
uge ijorere mundu gwitwo Ndiritu ni gucora no wamirora wega ri tiwe 100% he hari ehitagia micorere-ini na koguo ni gukorwo kwina macira maingi angikorwo andu ni makwambiria kuhuthira uhoro tocio na gutwara magoti-ini tondu andu makuga atiriri to ndekira mundu akuhana ri hena umuri kwa tucio niwe ndiraririria. You understand? Yoko kwina maundu maingi no ndwe riu we niwe wa nyitwo we niwe urorio tondu ndwe you know gutire pseudo accounts. Exactly. You know they are ne kore pseudo accounts kugu mundu wothe ore kodu jengari not arere not a unajua maundu ma nejua ni mukiwe ona jenga taru jenga ingenda kumenyaka kuria ndari weekend ndio no thimu yatikena na haria mutambo wa Safaricom to yagitumira ni Safaricom idekurania mundu uyu ri ari guku mathaa maya muri muramenya uguo ati riu ndungihitha muno hari maundu maria either kana kwandika ndungihitha muno ndungihitha na nigo ndirakiuga hi mundu akinyitwo ni aguthie kwiyaririria tondu andu makoretwo makinyitwo riu horo wa kuga ati mundu eko someone for the dafatia ku announce no amenya riu someone ti undu muhitherire ona he someone ingithirika for the DCI yenyewe ikiraga thiini wa mutambo wao makauga that we have someone so and so ni ayumirie haku for the ire haku nake. You understand? Koguo macokete magathondeka watho ati riu ndetwo ni for the tha ici difatia kwandika runenda-ini rwakwa ri that's ridiculous tondu riri ti tundu wathiri ni watho no ni gondrauga riu mundu maya mothe mathomo ri ni njo no gukorwo ndukihe mawatho mathondekagwo na mundu agathii igoti-ini igotirikauga watho uyu ni ura kiuka sheria kiria gatiba koguo horo tocio na ni ukoretwo ukiona andu nginya makinyitwo migwate ni borithi o enyewe ukaigwa borithi ni oka ni akunyita ni wagwo thiku nyingi nduru wamenyeka kuri uri ugacoka ukarekererio ni borithi kana makaruta taarifa na maundu macio mothe no mugaro na watho na koguo ri ni nguona hakiriana tondu nginya aya ta borithi for example ni makoretwo magika maundu mugaro na watho na kiria gitumaga mundu andike ati tariu ni ingitumirwo samo ni borithi nyandikeri ni undu wa guoyo uri ukoretwo ku bururi-ini mundu agakorwo akinyitwo ni borithi na akaga matuko maingi na koguo maruta macio ni magubatara kuona he muthenya maraugite ati ni undu wa kumenya mundu no amenya tari ingithi ku register account yakwa ya social media to nginya huthire my official email no thondeke email iri ngienda na huthire email iyo go create account ya social media na he handu maraugite riu ni turi huthagira ibande ku register ni getho kamenyaga uyu ni Kamau mundu no he handu maraugite uguo na nikio ndiruga ni nguthie thome act nyone ni maundu maigana ate mahitukitie no riu maruta macio ni mutwaregana tondu tari Facebook for example Facebook ti nyamu ya Kenya Facebook ithondeketwo ni Zuckerberg na murimo na nyita na riu mamwe ma maundu maria thirikari ibatie gwika ni kugitira privacy ya andu kana information ya andu ni kuririkana he kaida karari ho na eCitizen kihaku rikara he muthenya eCitizen ya hakirwo na gugithuka muno tondu eCitizen wathiri ni ku all the personal data ya andu a Kenya koragwo iri na hindi mundu athi na access information yo yothe no ekioria ngienda nayo na kugu gwe munene uri urariho ni atiriri tha ici ni wekira watho andu ni maregister social media makihuthira ibandi ciao thirikari ya Kenya tio ira control backend kana tio ira control haria ibandi ici irathie he mundu ungi utari Kenya ura control ehi riria mukamenana tariu riria America to maburi maikaraga na makamenana tariu Russia ri ni menanite na kiria na bururi uyu mararua na na Ukraine riria bururi ungika kuiguana na data yothe ina maburi macio koguo ni tugubatara kurora mawatho macio mothe mahitukitie nigetha tumenye atiriri murahitukie tu nigetha muhote go survive ge siasa kana ni murarora nginya wagiriru wa andu aria murathondekera mawatho macio ndero tukirie na arua he mundu wa jaka atiriri no thina ni uriku ona kibande gya kwigitikira thirikari tha ici eni personal data ni atia urenda gwika na ngenda utekwenda kumenyeka why have pseudo account jenga I call the no public space itio kimenyeke ni atiriri ni John Kamau account ni yake no niwe wandika hari thirikari
itiguo no utigatukete kwina pseudo accounts no kwandika uria kwenda no ndwe na muria na ne sawa ucia macho na conversation hihi ngeka igukuru tukumereria na tugicoka ni tukurania atiriri inyu muraita NGA muraita new generation aspirants ni mugacoka street ni ringi maundu maria marekekire ni murona ta haki yanyu yakinyanire agency to ni muumira muno ri na muga mwaheana migambo yanyu no ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ tukĩrorera tukona ta harĩ andũ mokire hijack ũrĩa mwendaga na ũrĩa maugaga kĩũria kĩnene nĩ kana nĩ mũgacoka street-inĩ rĩngĩ kana mũgeterera nginya tũikie kura tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV twĩkirie coke kahinda hatarĩ kũnene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Njuja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business, and hospitality. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ the later you wait mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo Karen rekia wĩra ũtũthiĩ mũtumia wa Njoma nĩ ũragire mũirĩtu ũcio kũiyũrĩte hitho haha wĩna mũragani nĩ ũragire rĩa ĩcio mandala Jerry ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki we ũgũtigwo matawa-inĩ Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa amuka nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana niĩ nawe tũtingĩcokana na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe ũragire Lea Kĩama nĩ mwana wa brother yako kĩhoto nĩ gĩkonekana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo hagũtiriha njamba ĩrahe kĩũria kĩracoka meciria-inĩ makwa mũno na nĩ kĩũria gĩa kana nĩ mũgacoka ta rĩu NGA nĩ kĩama kana nĩ movement mũranjirie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩkire hĩndĩ ĩno mweyumĩria nĩ mũrona ta mũkahota gũkanacoka kĩharo rĩngĩ mwĩke ũrĩa mũrekĩte kana rĩu nĩ gweterera nginya rĩrĩa gũgaikio kura na angĩkorwo nĩ nginya rĩrĩa gũgaikio kura nĩ mũraria na aya nyinyi aya marauma mathukuru rĩu atĩ oya ibandĩ nĩguo mũkoya kura cianyu gũcoka mĩrũrũngano-inĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ no gĩkĩre thĩinĩ wa gatiba na koguo hangĩgakinya handũ hihi mũingĩ wĩigue nĩ ũkwenda gũcoka mĩrũrũngano-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho na gũtirĩ mũndũ ũngĩmagirĩrĩria ĩndĩ nĩ tũrehoka gatagatĩ ka mĩaka ĩno ĩrĩ mĩtigaru thirikari nĩ gũkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha andũ matigagĩcoke mĩrũrũngano-inĩ na mathikĩrĩrie mateta ma andũ nĩgetha gũtikagĩe na bata wa andũ gũcoka thĩinĩ wa mĩrũrũngano no hihi thirikari ĩngĩkĩhĩtĩria mũingĩ kana mũingĩ wĩigue hihi thirikari ndĩramaigua na matigweterera gũtirĩ kĩndũ kĩmagirĩtie gũcoka mĩrũrũngano-inĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ithuĩ tũrĩ ateti gwakĩgwĩrĩtwo new generation aspirants na muoroto witũ nĩ kwĩhotha harĩ mũingĩ nĩgetha maũndũ maya tũraigua matire kũrĩa kwagĩrĩire nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũtongoria tũheo kanya kau nĩgetha tũmeke arĩ ithuĩ handũ ha o gũtetagia arĩa makĩrĩ ho na hiyo na matirakinyitania atĩa tũrenda
na koguo njuge guthie na mbere tutirenda kuona ciana igicoka thiini wa mirurungano to ne nyingi muno irakua for nothing tondu riu kairitu karia karakuire haria jirani yakwa haria Kiambu ka miaka 12 ri nona gatirari mirurungano-ini ri na warora ni ndirari moro ta wiki igire hetuku hena kana ga form 2 karahuritwo rithathi ya kuguru hena kangĩ twathikire ga cukuru etagwo Njenga Karume ya kuria Moro karahurirwo rithathi ga form 4 warora hathara ĩrĩa akenya maratũngio nĩ mĩrũrũngano ĩno ri tukaigua ta tutagubatara gucoka kuo ringi twibange na twithagathage ta mbeũ njithi twifande na twiharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ithurano na tondu nĩ tumenyete kiria tutarenda ri tukorwo tugicenjia njoke njuge kaundu kanini karia karathi na mbere bũrũri-inĩ ona Rigathi Gachagua atanahagũrwo ri already akenya nĩ maiguĩte matiretikirania na thirikari ĩno koguo ti Rigathi wa Gachagua oka kurehe matukuya maria twinamo ona atanarutwo mirurungano igiko ya mbere yario mũnini wa president koguo na mirurungano yo ndiekagirwo Kirima yekagwo bũrũri wothe na thina uria nie ngire naguo ihinda rina no wega ngwete ni ati thutha wa Gachagua kuhagurwo nio kana rehe thina uyu tari Mount Kenya iraregana na mundu gwitwo President Ruto anyita tondu riu akusanyite Kirima yothe akauga mundu ni tukumutua one term na ki no na atari muhagure ri no twarurunganaga na tutiarurunganaga ta Mount Kenya twarurunganaga ta bũrũri mugima tondũ nĩ tuonaga mwerekero ũrĩa thirikari ĩno twarĩte bũrũri ti mwega na hanini na koguo rĩtana ritũ kũrĩ Rigathi wa Gachagua na arĩa othe maragĩteta ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ akenya handũ marũma nĩ monanetie matukuya mao harĩ thirikari ona matari marambĩrĩria ugo nĩ meyarĩtie ona Gachagua atanoka na koguo thina wakwa no ũmwe Gachagua gũka na kugeria rĩu kuonania tarĩ Kirima kĩrang'ethanĩra na President Ruto kana hihi kurehe marakara make nwanyita kana harĩa thina wa wendo wao maumanĩirie na Ruto agakuithia Kirima riria Kirima na to Kirima ni andu othe Kenya mugima already ni meyarĩtie na makonania matiĩtĩkĩranĩire na thirikari no koguo ri no nyende kwĩra Gachagua ndia thĩinĩ wa studio tondu njĩra ĩrĩa tugeretie rĩu nĩ kũrahana arenda kuonania tarĩ Kirima kĩna thĩna na Ruto na Kenya ngima nĩ yarĩ na thĩna na Ruto koguo nĩ atige Kenya marute wĩra wao na kana na korona nginya ateteri nĩ atige kuonania tarĩ Kirima kĩrang'ethanĩra na Ruto ni areke bũrũri ũrute wĩra ni arutithanie wĩra na bũrũri mugima niguo twerekere gutiri hari ni mukarugamia mundu wanyu kana na inyuĩ mugutonya ciama cia andu akuru ni the generation aspirant ndakwira turaruguria kiama tutingimehoka no nginya hinda rĩrĩ tukorwo twina kiama gitu nigetha tugakorwo twi haria metha-ini ngaya no njithige ko twi hau ko twi hau ikenjura no ndirike tubakwire gutautonda Njenga ndawikirie tondaga thutha kiama kia ODM party muthuri witagwo Karuma ri ndio njikaraga ngiguikagiria tunyamu tutu Njenga no tukiaragia riu ri augite atiriri you can be given power ndwakona ndwakaruta hau kana ndwata hau thi ati Sifuna smells like Gachagua. He must resign or be thrown out of the ODM party. Ni mundu witwa Kaluma akauga you can be given power at a young age and it gets into you. Akauga he must resign or be thrown out of the ODM party. The faster this happens, the better. Asoka athi na mbere na kuga Sifuna smells like Gachagua. Kira gatubagwo rio guo that iyo ni kiama kia ODM. Kuja ni kiama kira kinene muno thina bũrũri ũyũ. Now if nyamu no raita haha wa metata new generation has NGA if it is not yours ni andu athuri atumia me handu fulani ucoke wage kurumbirira njira ri otana kĩo no tukuria muthuri tondu ni twi jibebe ya muthuri tagwo Kabogori ndukuri muko mwe ndo hateke tondu akroti kianyu uko ni ma register so mukuroterere ufatie kunuga ta itwe ufatie kunuga ta tho citu aiko kiama tikianyu ri atia ndaturaga ndi munene wa yuthi kiama kia NARC Kenya ndakwirite ihinda riria wanjithite hao ringi na ngiresign ni undu wa kiama giki turathondeka ta mbeũ njithi tondu ndaiguire bata
wa ithuĩ ta vijana majority tukorwo twĩna kĩama tũngĩhota kwĩ-express kana kwĩyaria tutagũthutũkanio kana tutakwĩrwo tũrũmĩrĩre mũndũ. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ atĩ ciama iria ciothe cirĩ kwĩ ihinda-inĩ rĩrĩ cinaga rwĩmbo rwa atongoria ciama icio. Na macũngĩrĩra nĩ mayo ũrona thĩinĩ wa ODM. Hakinya handũ mũndũ ta Sifuna ataretĩkĩrania na mũtongoria wa kĩama akambĩria kwĩrwo nĩ aranungata mũtongoria wa kĩama kana nĩ mwene kĩama? Nĩ mwene kĩama. So it's a business enterprise. It's a business, exactly. Ndũngĩũka ku exercise freedoms or liberties. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũkararania na Mũruna haha ndĩmwĩre tondũ nĩaugire he ciama nyingĩ mũno ithandĩke. No rĩu youth ici ciothe ũrona ikĩrũrũngana nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra tondũ korwo hihi nĩ maiganĩre thĩinĩ wa ciama icio ikoretwo irĩ ho rĩ mangĩre express me thĩinĩ wa ciama icio. No rĩu othe nĩ maumĩte ciama icio na magoka kũrũrũngana tondũ matirahota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ wa ciama icio. So nĩ mũgakorwo na presidential candidate kana mũgakorwo twĩna atano mũgĩtonya ciama-inĩ cia thuri na atumia. Thaa ici NGA twĩna aspirants atano marenda gũkarũgama itĩ cia president meko youth meho na nĩ marathiĩ makĩaragĩria andũ. Niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa Mũjumbe Njoro 2022 koguo rĩ twĩna line up kuma igũrũ nginya thĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩhoya kurota na nĩ ngoretwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo tũgakorwo tũkĩhoya mĩtĩ otorĩa arĩa angĩ mahoyaga mĩtĩ nĩgetha tũgĩgakinya ngayano-inĩ rĩ tũkahota gũkiuga ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩno tũhe iki. Sasa nĩguo tũke kũrĩ Kevin rĩ njengano wega kwĩra andũ president his excellency president rĩ rũcinĩ rwa mothe nĩ ekĩra kĩrore nĩ ũndũ andũ arĩa marenda itĩ gũkũ cia public assented to the Conflict of Interest Bill 2023 and the Social Protection Bill 2025. Iroigate riri. It requires civil servants to declare personal, family na business interest annually to EACC. It bans using office. Nĩ ũndũ wa gain na mandates maũndũ maingĩ matiganĩte megemaini atĩ ũkũhũthĩre wabici ũrĩa ya thirikari kwĩguna we mwene na eka impose fine ya ciringi milioni 5 kana wohwo mĩaka 5 njera. Watho ũcio nĩ ona tũkũheaga ũhoro ũrĩa ona ti mũmũ ona rangi ti mũmũ wa karamu karĩa hũthĩra. Tiguo ndĩrathiĩ na mbere na eka ũhoro wĩgiĩ atumia ndigwa na arũme arĩa matigwo nĩ atumia na ũhoro wĩgiĩ category kana orĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũhoro wĩgiĩ mbeca cia andũ arĩa akũrũ. Rĩu ũcio nĩ gari ũcio nĩ gwĩkĩria rĩu rĩ atĩ ũkorwo wĩra wa tũho ũkorwo mũtikũrũgamia candidate wanyu akorwo mũkũrũgamia andũ kana mũkũhotha wĩthĩ wanyu kũrĩ ciama cia andũ arĩa akũrũ. No me akũrũ nĩ kuga atĩa toguo rĩu rĩ kĩama kĩu rĩ ta Jimbembe rĩ no nginyagia tũĩ mwene kĩama nĩ Mũthuri ti Kaboko wathiĩ kĩa farmers tũkerwo nĩ kĩa Irongwanya kera ituko twathiĩ TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ kũu raumire PLP Afakari wa Karua you know to citare ODM ni haitinga ituko UDA ni yao ituko cyo cyo ro to citaraga Jubilee ni ko uhuru Jubilee ni yao yes matura marwaga na akanini gũkũ kwĩna kĩngĩ kĩa Wangũkũ nĩkĩo kĩa Wangũkũ nĩkĩo gĩkũrĩa Nyĩrĩ kĩrĩa kĩa Wangũkũ nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩtagwo Usawa kĩa Nyameni gĩtukĩoĩ gũciaka nĩ gĩa kwanyu kawe ndũrĩ wa Mũrang'a aca ninde wa Naikuru wa Naikuru so nĩ mũgũkorwo mwena candidate wanyu harĩ maũndũ maya mothe mũraria rĩ tondũ anga no inyuĩ mũngĩmanyita na mũgakorwo mũire beinĩ 2027. Thengiũ mũno nĩ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kĩama ti kĩa mũndũ kĩama nĩ kĩa all the members na gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa niĩ nyumĩte nĩ kĩhete members a kĩama the voice kwĩyaria nĩ kĩhete members the opportunity ko become what they want to become. Number 2 ũngĩrora ũhoro wa ciama ici rĩ he kĩndũ gĩtagwo devolution na hĩndĩ ĩno devolution yoka rĩ devolution yoka nĩguo to concentrate kana tũhote ku reach government. Niĩ ndĩna governor kũrĩa nyumĩte o county ĩna governor wayo na ũngĩrora magavana maya rĩ kana the system of governance county-inĩ rĩ kwĩna mawaziri marĩa ma county. Mawaziri ma county mena opportunity ya ku-interact na mbeũ njĩthĩ one on one in terms of maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ irenda ku address mena opportunity yo
in terms of ajikwa ni maundu ma representation men opportunity yo na ne jugire undu mwe hana ni gucokera ringi kiama tagito gya tujibebe kina 4 members of county assembly Kiambu party leader ole wali hoto dashi party leader ni waziri ni arogamete na kiama kiu acio ni monire gite wedo nire kia governor na ni iganire na ndia koretwa agika maundu make da interfere na maundu maria mareka me county assembly ya Kiambu kana ole we county assembly umwe wa Tana River da interfere na maundu mao koguo ni gwenda ku insist o kigera kiama ndurengera kiama tondu cema ni cingiragwo urengera kiama tondu ni kira line na vision ira we nayo Urakwa uthuthurie kiama. Yes, uthuthurie kiama kiria uraingira na nabegire muthuri ni auga ati mbeũ njĩthĩ mararĩ ciama marauma maroka marũrũngano uma na kĩhoto ni ati mbeũ njĩthĩ matirĩ ciama-inĩ mbeũ njĩthĩ mareta partyless maretaga leaderless na maũndũ macio mangĩ less maraugaga no niĩ kĩrĩa ngwenda ku emphasize kwĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa mũthenya atirĩrĩ rekei tũingĩre ciama to belong na ti gũthondeka kĩama mũrata wako haha ndũngĩthondeka kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ theri muoe itĩ ciothe athuri ta ndĩrĩ tũmegũthi nako koguo no nginya tũrĩkinya handũ kindira muno ndende muthuri koguo no nginya tũrĩkinya handũ tuhote kuikara na andũ othe handũ hamwe in the same we have to disagree to agree Biblia ifuku-inĩ rĩa Isaia 1:18 yugaga atĩrĩrĩ ukai twaranĩrie maũndũ macio koguo na mũthirithire kauga nyendere andũ erĩ matingĩthiĩ hamwe matarĩ kĩrĩko na nĩguo tuone irĩko ici rĩ na nĩguo tikarĩ twaranĩrie rĩ nĩ tũrahitaji nyũmba na nyũmba ĩno rĩ ti kabira ĩrĩa ninde nayo na ũrĩa we nayo na mũndũ ũngĩ nayo kabira ici rĩ nĩ indo ta oratha nyũmba ici rĩ nĩ political parties ukũingira political party nĩ ũkũhota chance ya kuji-express nĩ ũkũhota chance ya kupush maũndũ fulani hĩndĩ ĩno tũrarĩ maandamano last year rĩ tũrarĩanaga na finance bill ĩrĩa yarĩ ho finance bill ĩyo rĩ to the success of the things that were there hĩndĩ ya mũrũrũngano finance bill ĩyo nĩ yeheririo ũngiuma hau cabinet ĩrĩa yarĩ ho nĩ yeheririo na gĩkũrisha for maita maigana ona ũngiuma hau to mũthĩ ũyũ rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo National Youth Council NYC ndĩreka ithurano 12 years no 13 years ithira mũcio mekire ithurano cia National Youth Council kwarĩ 2013 mwaka ũyũ nĩ kwareko gĩthurano kĩa National Youth Council nĩguo tũtige gũkorwo na maũndũ maingĩ tũrũgata mbeũ njĩthĩ anga ũyũ nĩ athire akĩheo akĩiganĩra ũrĩa athire akĩheo akĩiganĩra na representation ya National Youth Council ĩkwambia kuma harĩa ward level yũke yabatĩte nginya national level koguo nĩ kũmaanisha representation ĩrĩa twĩ nayo ta mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathiĩ increasete ũngĩka finding kuma July last year nginya ũmũthĩ ũyũ ni ta rĩu ndĩ haha nĩ ũndũ wa kĩrĩa fruits iria ciaumire from mĩrũrũngano twarĩ nayo mĩrũrũngano mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte expression in the media space na kwandamana nĩ kwarĩ na loss of life which is very unfortunate nĩ kwarĩ na loss of property which is also very unfortunate no thaa ici twĩ haha tũracira tũgaikarania ũguo tũkaagirĩra bũrũri ũgũthiĩ na mbere it is a step towards the right direction koguo nĩ ngwenda kuga mbeũ njĩthĩ in as much as nĩ tũrenda change let us concentrate number 1 on devolution devolution yo ka 2013 ri aim yarĩ kĩ ku decentralize government kuruta maũndũ mothe harĩa presidency kana gũkũ Nairobi ĩkamatwara matũũra-inĩ nĩkĩo etagwo thirikari ya matũũra-inĩ atĩ thaa ici nĩ ũkuona MC waku no mũũrie kĩũria number 2 mbeũ njĩthĩ reke tũgĩe na kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩtwo gũthiĩ for showing up for these spaces nĩma nĩ tũrenda change nĩma government kwĩna three arms of government kwĩna executive legislature na kĩrĩa na judiciary yes. Legislature no rĩ ĩna abunge 200 president nĩ sawa nĩ ũmwe no abunge ya 200 rĩ mbeũ njĩthĩ tũngĩrutanĩria rĩ ona quarter kana nuthu no twage tũtingĩaga tũgĩthihotire finally my MCA maya 1480 tũtingĩaga mĩeke ĩyo koguo mbeũ njĩthĩ inasemacha sintorero twekura inasemacha sintorero twekera imondo witũ lekio nitho tutike andũ akũrũgama for these positions na njĩkorwo nĩ ũrenda change ĩyo ukana na principles icio cibatiĩ gũkorwo cina mũtongoria wathi hau ũkawakilisha andũ wadi-inĩ yaku ũkawakilisha andũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo wĩ nayo and finally movement ĩno ya mbeũ njĩthĩ rĩ ndiarehirwo gũ profit political parties kana ku profit andũ fulani ũngĩigua harĩa ũrĩ nĩ ũrahinyĩrĩrio mũno na views ciaku rĩ
ni ukehera kiama ukariza ni option ya kuresign very easy ukoya thimu ugakaja kanya uguo ukauma kiama kiu ugathi kiama kingi wenda ukorwo independent katiba ni itikiritie mundu akorwo independent kwa uguo thiathe kuigira kiama uregira haria for the benefit of mundu wothe ajiko kiama gitiri na value sirie urarugama nacio uma kiama kiu korwo independent kana belong to another political party. Asante. Ntawutawera maga muno horo ya baseri je gadero ganigi ne gucokio kuri Narok county macho maundu turegethia gatukiraga andu uria kuhana tuma na Kevin Mwangi Jibebe Party Secretary General na ningi tuma na muthuri wetagwo John Kamau ucio ugate ari thina wa NGA ireto New Generation Aspirants acio nao ate ni movement tuma nao muthenya wa rucio jethari tutugaithie na mbere ti ugima wa mwiri ndio hoine tukoro kule ndio inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 kio kia mwathani akonyitha wa mbere 13 rauga ni uhoro wa mate maundu ma matatu ni megutura witikio kiregerero na wendani no uria munene makiria na wendani muge na muthenya mwega. Amen. Asante sana. Ni gatho nyingi muno twacokia gatho ati twamwita ni mwetikira guka tunanire njongo na no tukumwita ringi tondu tuguthie na mbere na tukiteterithagia mbeu njithi mukire mumire na mwitane na muheane civic education NGA Jibebe no ngienge muheane civic education kuri mbeu njithi ari angi othe kuya kura ni kuga atia na ithano ikadetermine andu ari gukorwo nao miaka 5 kugu no ngienge muhe andu civic education. Asante. Gatho nyingi muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ na tutikuongerera kana turutarute utindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.